Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe anyiti itemi matiganĩte kuma kaunti ya Taita Taveta itanya inene arĩ kwarĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria mangĩenda ikorwo igĩkĩrĩrwo na kinyi. Mũcemanio ũyũ ũkĩte thikũ nini mbere ya gũtabanio gwa kĩũngano gĩa kerĩ kĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya kaunti-inĩ ya Kakamega. Akĩaria mũcemanio-inĩ ũcio mũmbunge wa Mwatate Andrew Mwadime nĩ atũgĩrĩtie makinya marĩa matacũkĩtio nĩ thirikari ya kaunti ĩno na kũhinyĩrĩria ũnyitanĩri mwega gatagatĩ ka atongoria na mũingĩ wa kaunti ĩno. Oho Mwadimine nĩ ahinyĩrĩirie bata wa mathomo makinyanĩru kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩyo igũrũ rĩgiĩ mawĩra matiganĩte marĩa marutagwo nĩ honge mwanya mwanya. Wananchi wengi hawaelewi majukumu kamili ya kaunti na majukumu kamili haswa katika kaunti na mawaziri kazi yao ni nini. Ndio sana sana kunakuwa na mchanganyiko. No na kũrĩ ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya mĩrutĩre ya wĩra Tangai Ngoma nĩ araigire kaunti ĩno nĩ ĩgũmĩirwo nĩ wagi mũnene wa mawĩra kũrĩa makĩria ma andũ 30,000 matarĩ na mawĩra. Tangu board imeanza kufanya kazi 2013 mpaka sasa hii tumeajiri watu 1,000. 1,000. Na hiyo ni changamoto kubwa kwa sababu kazi haziko, lakini wanaotafuta kazi ni wengi. Tangai nĩ aigĩte nĩ mareka ũrĩa wothe mangĩhota gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.